Nona thaisi turaria nawe ni kuo dauma. Ndagĩtarĩ ũcio ũrecienda mũhe mbia cigana? Mary. Akiwe ni ndĩ mama yao. Rĩu document ndĩ nacio. Ndaiga kamũrũ. Pero no es eso. Haya fomu tele. Kaira senzi ya gari, kile mimi notebook. Ai. Into aqui. Deixa eu diga, vai cara, sifati. Udigile toniki. Ni moto. Na mwana no akugiri ukometu kumugime. Na nginya mwana akiraga ukotoro. Ona yari mwana wakora gugu watugia itura igima kwaja. Hari andu itura igima. Do you ask to the chef? Talking of mwana ni ndaririkana. No mehena mutumia uranjiraga ati aronire Wa Edu. Clinic-ini atumia arĩa mena mahu. Agurite mabere cigana? Ti mahu ma kuria kwenda. Nda ya mwana. Hari taraini ado mena nda. Raini-ini. Ati naroneka biũ ena nda. Tondu ni ari we tondu nda ya mwana ihu. Kitambo. Wani tondrauga. Hari taraini ugwe serious. Raini-ini ni ũrĩa ũranjĩrire aramuoni ona ndanabucia. Raini-ini. Uja tiriri we to mundu mugima recho. Na ni nditangiukania. Ucio ni horo utidoga kuoya ha. Mutumia ucio horo mutumia ucio tinagira ugo wake. Kana urenda nguhe rutha ukaraini ya. Aziriri good network. Niki gitumaga urire ndeto cia mũrũ wa nyũkwa. Na ni mũrũ wa nyũkwa na ndari hindi agatiga gutuka mũrũ wa nyũkwa. Mena ndeto cia no nginya tugakoragwo nacio. Ta utidoke ngumba ati ndaka gukwira ndeto cia nyina Wa Edu. Ndu mamweteco muturi urenda ugecira maundu mena hakiri. Riu acamanya na mugurukia bangitara-ini ATM-ini no ugakuhe story ha. Ndunjira mwana ni enda guthi polio. BBI maundu ta maundu mena u ati riu mugurukia hari raini-ini andu mena nda. Ti muguruki ni mutumia mũrũ wa nyũkwa. Amuka. Niki urakoma we? No mene wadi no gete. Tokira unegererie mai maya. Mai mariku. Maya. Duwe mai makiria mai. Nipatirie maji. Abona wa ni ogiaga. Mai na me hau ndungioya. Ndaiga unegererie okoto ndirenda bara rucini. Ke. Kunura. Duike mai. Kunua maji. Nikunywese. Nyoko gudia. Kanyira niki kinura. Ndaiga ugudie. Mai. Yes. Gudia rege. Kanyira nduta kia mai onywe. Ndonyendete. Ndikwete ndu andu. Gukudia mai ndiko gutuma kukwende. Gudia rege. Gudia wega ndonyendete ithe Wa Edu we. Kai we ndagwende. Ndakuretere wale kairitu. Ndaisi niki urenda urikora njira gwenda guo. Atoigate. Riu ni tukurire ni maundu mariku rarehe haha. Riu ndonyendete nimo. Ndio ndiko riu tutire kurunyina Wa Edu. Ndinyamikwa riu ni. Riu wanyendete ndare kairitu. Thaici ndinyamikwa. Ndathikiriria. Nginyirira gatuika magoto. Ndwikiki. Ugutura unyendete. For better for worse. For little for big. Gudia. Kwaje agwire kia hinya. Kahina kairetu matitigana. Ndona uria mothe murekana. Yariko mukujithe gakome. Aya mai umukudie. Yes. Ukudio mai. Tondu kahina kairetu matitigana. Gudia. Ona mwana arakiona ndonyendete. Uratuma nginya ciana cimenye ndwendete mamuo. Nimo. Aya ni kwendete. Ta gudia. Baba. Una muthina mbere na maundu mai. Ira ndiwe biu. Niki? Kai. Baba ni mitugo no mamwe na ni drama ya kwa rutete. Ina Edu. Maundu maria wina mo thikũ ici. Ni mugu urari wa mwaki.
Ona ndogo. Iyo ndogo ndiroka u. Nyina wa Edu. Niki? Mwakiri wake wega ati. Niki ureka riu? Ni mundu bari kumaya. Kando ga gwatia kimuthenya. Daddy, Dogo ni ino dogo na batije na mwiri we. Niki kiuru Nyina wa Edu. Mai. Niki. Ni mundu bari kumaya wina muri. Vai tu kudare fiu kurefi. Mai tu kudare fiu. na toguo ndimukorire kinungira ngirofu yakwa nguku. Akinungira ngirofu yakwa nguku. Kiaga. Hey! Na Hey! Nyina wa Edu. Ni maundu bari kumaya. Tarera Stacy. Ni ndu. ayo gaka maga. Wagwan! More fire. Whoa! Nyina wa Edu. I says ya. Wagwan selector more fire. Atiriri. Mai tu gore. Ragu gulete. Huko gina kona tutirahura. Mami mitugo ya ni tiramenya. Maundu maya njiriri. Ndio to ndakora ndimukorire kiaga-ini kia nguku akinungira ngirofu. Akinungira ngirofu na murango wa bafu. Muri. Nuka tumutu vitari. Tondu ata mutu wake tani mweka. Muko mutwara nao. Ina reka ikutari ka uweri kiureka. Niji geri vitari gathimu. Nwe nda tora kali maitu turatwara. Ni maitu guo muratwara. Niki. Ni gutahika tareke. Ethi murai ndithi mukundanagia mai. Ni gutahika atahika. Wa Edu. Ni wa Edu. Ananire kende kinyoko koma gukua. Wa Edu. Niki. Kia. Niki atahika. Nĩ mũgũrũki ũcio kaitũ ekawe nĩwonete sawa. Arabu hegi ciake. Ndaigania maratathi maku igage wega ni ndugacoke kugutinda ukinegenia ati ndrona document ciaku wina bagi ya document ciaku Ikatri no ujiwe wega recho. Uhoro ũcio ũtinda ũgĩtiga Wa Edu era-inĩ nĩ angaki. ni ndaki no igweta ndiraria ndeto icio ringi Ngaranio ngaki. Icio nĩ ndeto ciakio raĩ nduhe maũndũ mega. ni igweta ndiraria ringi Rĩu koranja nĩ ũnyendete ũkanyita wega ningĩ raigua wega no rĩu kwanjia mũndũ haya-inĩ ya mahuya. mutumia eraga muthuri wake ndeto no tondu ndurenda kana hena uria ukwiraga Ki? ni no ko hena uria ugikwiraga ngo ndurenda ngwire ndeto Ena ndeto ngĩnjĩra. Ũcio ti njega. Cia mũtumia ũcio ndakwĩra ndikwenda kũigua ũhoro wa Wa Edu. ni ndatiga ni igweta ndiramugweta Nduna gĩtibi ũkanjĩra ũhoro wa gatuni. Ũrĩa karathiĩ akora ni karathiĩ. ndatiga ni igweta ndiraciaria ringi ũhoro ndeto icio ndũkahe recho. ni ndatiga nacio Kwenda kwa mũndũ ndawa cia ng'ombe. Kĩu nĩ kĩhiko ũrahe ũhoro hana atĩa Wa Edu. Hata njĩra kaũndũ kangĩ arabu ara-inĩ. Waje tutahika gutahika kana ni kigiki. Asa no kwiririfu. Kwiririfu ki? Ogu kuigua no waigua ogu. Gutahika vitari. For what ka ndimurwaru ni. Nyina Edu ndakorogo eri. Nduri sawa. Please. Gorie. No one itu. Fava no nyuna riu ningiona kunyuna uguo aratuma mami atahike. No atwa maitu watahike. Rewe Naki. urakera kunyuna Tabo yu murere mai. Dire maitu mai makunywa. mai no ndimugire wendi kugire. We. Na uyu umuru. Ndakuria terire Wa Edu no one itumbire akiria riri ria jamba. Riri kana yero theini kana ucoke tukanina riri ringi ria nguku ici ingi cia kiria. Matumbe tukena muguku. Thina wiha. Unarenda ni ati Mam.
Rehe ndwaite. Mam. Niki ndwaitu uroga matumbĩ ki. Uragia atiriri kana no ni itumbĩ rĩa njamba rĩrĩ rĩa yero. Tathiro niki ngikucire kati iraga boguo. Na itumbĩ rĩrĩ rĩngĩ kĩrĩria. Na itumbĩ rĩrĩ. Ngũra itumbĩ. Rĩa njamba. Rĩa ki, ura itumbĩ rĩa ki. Rĩa njamba. Na ni ũgũthikĩrĩria. Uroga atia? Ndĩrenda itumbĩ rĩa njamba rĩrĩ rĩa yero. Rĩhũrwo rĩrugwo rĩ macho. Na rĩo rĩrĩ ngĩrĩkorogwo na manyitane. Mau nĩ mũndũ aigua kũrĩa. Mekunyita hata no wari mururuo ni macho na rĩngĩ rikorogwo. Ni manyito kĩndũ simple tũngĩhota gwĩka kĩndũ ta kĩu. Ati njiki manyito atia? Nini matumbĩ me 2 in 1 no manyitane no matikaruo ũndũ ũmwe. Okorwo ti ũguo mũrenda kana ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Ũroima kumurenda? Ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Mure no gũthithia mũtu. We ndũrĩ ũndũ ũngĩka we, ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka ithe wa Edu. Sisi kikura leta hii, fanya hii, leta hii, fanya hii, leta hii. Nuwe ũrĩigua ngumenete we. Niki ndagwĩka rĩu tondũ wanjitĩria nginya maĩ. Niki? Ndĩgua ngumenete with everything. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩhe in this house. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩhe in this house. Bisa nyanya ni. Wenda Dai tu pera yo ko rate ke uru na ikono we mulu cia gina thogiti cia kuna nugira na kure irio cio mulu da. Murevi. Oe na je Thikĩrĩria. Na ũthikĩrĩria mũno. Maitũ kuno najitĩria maĩ. Na kuna we mulu aba. Kagarie kũngiana mũtu ona hanini. Toka hapa kabisa. Ziguthi. Ikare hau. Ana drathi. Da ko drathi. Murevi. Drathi ona. Araini agikina harĩa mbere aramũkĩrwo. Timusene ni ona ni hari utarenda guthikiriria thina wakwa roke ni yani kurigwa atiriri niki nyina wa Edu angikwa akigira kiriniki teyo wa mbere Murevi ni ateire mutumia ndangikorwo athiete ku ati ni undu wa mutumia wa muruwe na wa Edu ndangikona nda that we know for sure tu iyo ni biashara ya riri oreke kwerecho iyo biashara iyo ni biashara ko ni biashara ya kuiya ciana enda na turwe ndra ku na yora kugira biashara uhoro wa Edu ndikwenda kuigwa guko rigi ti uhoro wa kuiya no ni ona Juma na undu ati no urona tangithia ta ndino na ni no gukwiraga riu ri handu haturia ngoro yaku vacant maundu mau thigae ngoro-ini yaku yakorwo na kindu wiigire we utarahira release tondu kaheagio uhoro ucio ringi uhoro wa Edu ndikwenda kuigwa guko ma na wathaka nani guthama hanja ka hanja ndikara kuwika yeu odige yeni mugerage na Edu kana ugiki atiririo ko mwandu muigana ne ko gora igukire nikiti hingure muthio na bangera-ini itakiri nanda ndio na akiatakiri uramenya atia koguo we no ucio no agienda niki ndio gakwira uhoro wa Edu tigana naguo we cio Edu no imite ku kai huri umaga ku ai ru ida Edu kengo tige ida Edu ro reciete ro korera bono kimuni ndangikorwo niki waki alero no ru Edu fujo hijage no hata kurera mwana wa Edu kiro gije ne guku ya rehe uri mwakora akaria uno ne mwana ucio we ona dry ona aika Murefire kuhura. tigo kora dadi no oitirio mai oigeria ke nyumba na imu ndikara haume kapo kauke mirwe yo mwangu ara nukera icio cia murango Ndakora inyuĩrĩ. Nĩ mũrĩngura mũmwe. Wa Edu. Uhoro wa kĩroko. Nĩ mwega. Nĩkĩ maĩ? Kaura thamba maitho gĩthambagia nginya jaketi. Gĩti nyina wa Edu ndakora agĩtahĩka haha. Ti agĩtahĩka. Auga enda maĩ. Na to maĩ, nyina Edu arauga ndĩrenda mũcuma nungĩre. Ndĩrenda kĩrĩa nyamũ icio rangi wa iratũ. Nĩkĩ kĩũru nake kana nĩ mũrwaru? Agakia mũgui akame ndote mũrwaru. Rĩu ndauga auga heo maĩ. Kũheo maĩ rĩ handũ hanyue nĩmo mayanjikana mo. Korwo mũtware thibitarĩ. Ake ti mũrwaru. Aca nĩ mũrwaru. Aongerera kama maũndũ ta macio ndangĩkorwo eno mo. Ũkwenda warie nake, ũmũtware onako nĩ thibitarĩ. Ni ndiamera gũkana mũtumia. Maũndũ mananeti nyũmba ĩno rĩ. Ngai, rĩu maya gwĩtĩrĩria make kĩroko. Wĩna thĩna. There must be a problem. Hena thĩna. Ona ndĩrakĩona hena thĩna hau. Na mũriũ aranja atĩ amũkora anga nyũmba akinungira ngirobu ya kwa ngũkũ. Tĩ ngirobu. Akoe rĩu anja atĩ Joy itumbĩ rĩrĩ rĩa jogoo na rĩrĩ rĩngĩ nduge macho rĩrĩ nayo rĩngĩ nduge rĩa raũndi na matuka nĩ ũkũngora gũkũ mũciĩ to wĩra waku no kwaria. Who are you? Ngai, Wa Edu. Nĩkĩ?
Smart man. Niki ukijigithia uguo meni. Ai, gatarĩrio arĩa atũma. Koguo kana rĩo. Aca. Nĩ racina. Atũma mũndũ athiĩ kahora. Ĩĩ. No nĩ ĩtindia gĩkinya. Ũhoro kinyĩtie kũ? Rĩu rĩ, ũhoro wothe rĩ, wĩ sawa. Tũrakũrehera mali safi. Mwana mwega biũ. Mwana ũtagakũgia. Wakwanja kana kau rĩ nĩ kana kahonoku. Ona kanene harĩ gatuĩka ya pasta rĩu we no atonga mothi na taithi. Rĩu wĩna mbica ya mwana? Nĩ gũgũtũmĩra. Nĩ tondũ rĩrĩ njũĩ thogora nĩ maigana kũhutia. Ngũthiĩ ngũtũmĩre na ũtũikĩria down payment. Tũraugire nĩ 50%. Nĩ sawa? 1 million. Sawa. Sawa. No rĩu rĩ hena nginya cia maintenance. Mũkomba kũruta hau. Nĩ ũgũtũrĩha. Gũgĩtũma milioni ĩmwe. Ĩni na down payment cia every month. We thiĩ ũndũmĩre mbica tuone. Sawa. Na ũndũmĩre ĩyo kĩrĩa scan njega. Haya ndũkĩhe fare. Nĩgũtũmĩra thimũ-inĩ yaku. Sawa. We nawe rĩ. Wa Edu. Ikathi atiriri biki museni. Museni wake. Woka naki. Kai. Gũkĩte gũcerera. Kamundu ka kwa mundu atarĩ na kĩndũ we nawe. Kai ndigo gũkĩtio ũguo. Rĩu we ũrenda ũheo kĩ tondũ woka mũko matheri. Asa nĩ gũtikĩndũ ndĩrenda. Ni ndikoragwo atĩ anga kĩ ngwabi kũhang'ĩra hangaga na kĩrĩa ũka nakĩ. Ngai nĩkĩo na ũrumu ingĩ ũguo kĩroko. Ni hangaga na kĩrĩa mũndũ ũka nakĩ. Karĩ wa kũhĩtĩirie kĩroko gĩkĩ. Ndihangaga atĩ ngenie mũndũ. Kai. Ndukareka atumia mari. Nikĩndagire. Woka gwĩka atĩa nyũmba? Rĩu wona ũyũ waingĩrania nake. Nikĩndagire mwari. Nĩkĩ ũreka haha? Ndona wajirĩria maĩ nĩkĩ? Ndukae kũnjũria ciũria ta icio we. We kĩũria nĩ nĩkĩ waiyĩra gũkũ? Nĩ ngwĩra kũmenya atĩrĩ okorwo wĩna thĩna rĩ tũgũtware thibitarĩ. Ngai nĩkĩo mũgomanirie ũguo. Ngũkũra maita maigana ndirĩ na thĩna. Nitakwambia mara ngapi sina shida. Tiga. Mam. Nĩkĩ biribiri watinangice ihũra ndo? Biribiri icio nĩ ciakwa na itikahutio nĩ mũndũ. Taikara thĩ my boy. Kaya hau. Tigana nake we nawe nĩ kĩrĩa kũkĩnyue. Njake atĩa? Urune don't drink and drive. Ũcio tigana na kuelekea hicho. Ikara maisha maku. Ngombo ndikwenda kũigua ũhoro wa Edu. Ucia mwana wakwa njĩra atĩrĩrĩ kana kau kena mĩeri 6 wanji kũnjĩra school fees. Tekinyĩte kana grade 4. Anita. Ngiri cia ndũ. Ndido njĩrĩre Fredi nĩ ukahe ngiri. Ndũthiwara ini ũtokora ino nĩ mbeca na matiro rĩ cia Wa Edu nĩ mwana arĩ na nĩ mbeca barahe. Ũthiĩ na wewe wale ũgĩrekera ũgathiĩ atĩ. Ona kabisa. No korwo ya Ikatirĩ ũhoro ndikwenda tũhĩtanie. Ũhoro wa Edu tigana naguo. Na ndathiĩ. Nĩ ndatiga. Ndũgaikara uko ka umĩro kayo rĩ. Ngiri. Gũtũmĩra merĩ. Okshi. Hello. Taregane gũkũhũrĩra oro. Wekira. Kai. Gũkũ gwakwa ndũkanarie na thimũ. Nĩkĩ wa Ndũkanahũrĩre thimũ. Ndũkananjĩra ũhoro wa thimũ. Period. Kai, sorry. Ndigakũhũrĩra. Nĩkĩ thimũ ye? Tigana inani niĩ. Tawe we ndũramenya mamu itũ ndarenda kuona thimũ. Ndũiguĩte maũndũ make gũtirĩ kĩndũ ona thimũ yake mathaa mangĩ nĩ gũkuonia ũrĩa hokaga. Kai mũrwaru. Wetarĩkĩrĩria we. Ndũkageri kũhutia kĩndũ gũkũ rĩu ũrakwĩra. Ũgeria ũhutie kĩndũ hanini ũguo utakanjera. Takiraki. Nĩkĩ gĩaku gũkũ? Nĩkĩ gĩtarĩ gĩakwa? Nĩkĩ gĩaku gũkũ ithe wa Edu nginya kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo nĩ ngũgũrĩire. What is that belong to you? Nĩkĩ wĩ nakĩo we? Nĩkĩ ararenga thimũ ũguo na ihenya. Kĩku gũkũ atarenda kwaria. Nginya nĩ ahoria rĩu. Ararega kuoya thimũ nĩkĩ? Ũmenya nĩ atĩ. Rĩu ũrĩnjona ũrĩthagia nginya kwĩna ageni na Wa Edu. Tigana mwana.
Oyo ni musiisa father's property. No ekirothe kwenda na nyumba eno. Mwana mundu kinyiti miaka 30 ri. Na ndari age nginya family kana gwiciria ri. Ni mwana wa reke ngwira ni gwira nyina wa Edu. Ni ngwiraga. Oyo ti mwana riu. Na no amuthukirie. Wira yake ni njohi gukira kiroko ni muri utha ici. Matumbe uko maraga matumbe marana ko. Onotare atianga ke kamuraini ka muico haria boto muraini. Tukana tare mwana wakwa nani ndukana tare. In short, tukana tutare. Mutigo taro. Ndukana tutare. Nyoguo mwitarei. Nawe reke ngwire warugaga ni atubukaga. Nakyo si watobokaga akiumirire. Mundu atangigitura roe. Mundu kurari natukaga wandu. Nakyo si watu wakakumutungari ne kutunga wina mbia wandu marateithania naki. Atakutana na mwenye kona pesa. Yes. Wega no waganu mutare ugura mutara we mutara. Kana tutare. Sasa. We mutara ni tiga kodiga mam. Ege tukare nade. Yuga. Na webi. Umoga taro. Mutara ni. Gai mwikara gogo. Au moga taro na hau. Gai Wa Edu. Mwikara gogo. Wena etiga musene. Na nikiroko. Wena musene muingi muno ukurehetwo guku niki. Rure. Handu hana nginya tuigithanie wega muno. Ithuĩ Bisa ũndũmĩre mbica. Mbica nĩ ngũgũtũmĩra. Ona hatarĩ mbica nĩ gũtirĩ mbeca ngomba kũruta. Mbica nĩ ngũgũtũmĩra. Iyo ndĩgakũmakie. Ona mbica nda confirm rĩu nĩgetha ndera. Iyo nĩwe ũrakũmakia. Ti kũmakia. Ngũmakie. Ndakwĩra thogora rĩ. Ndakwĩra nĩ Malisa. Nĩ maitho na kũhutia. Sawa. Herĩrĩ. Ngĩkinya ũguo. Mbica wĩ nayo. Na nĩ ũrona ndona mbica ngwĩre tũcemanie. Wĩna mbia. Wĩnacio. Sawa. Sawa. Mbica ũndũmĩre nĩgetha ũnengere mbeca. Gethi ndũmĩre. Musene muingi muno wena. Asati musene. Kingwire. No ugenagia. Kingwire. Mutumia ni kwigurukia. Ene mundu nasire muguru kufio. Ate. Akira magati kya we muru wa. Ona itakekite undu. Kiu gikionjo. We muhiku. Asa. Dikiete. Kegutari. Nuna riri ukahika uguo. Ndukareketekere muthuri agwikarire. Ati fanya hivi fanya. Wigurukie. Ngegorokia fio. Weke. Ngegorokia. Ira weke. Nduge ndigorokie. Weke. Ndegorokie. Nikio kwendete. Undaga fio. Tumundu twega muno. Tukana undu arau. Dikiete. Uhoro. Wagirite uguo. Wona step 1. Nitwarikania nayo. Tiki. Stop 2. Nkiuretha. Thimu yako ikiuma horo ri. Ate thimu. Ithe wa dunia kuwa thimu. Akwa thimu yako yake niki. Tikana nake. Tare thimu yako. Ena eka we muici. Ikira password. Ici ni o matida maikira password. Tutikana thimu iu hii. Nora hora. Kitiriri. Oho, tumenya haria kinyeti. Tumenya ndeto ikira. Client Getiriri. Ni mama yao. Ure ndeto kinyetie ku. Tutikire na mwana wa ithe witu haha. Ini ure twina diru nake. Ni waria no cio ki. Auga atia. We nawe tiga itheru wena ndonamwira tunengere mbia ndire kindu ndireka itanetwo down payment. Eni. Sawa. Aya. Auga atia. Rimuri. Maundu mega. Eni. Ndamwira atiriri riu nigetha maundu matwambie wega ri. Ambe ane milioni imwe. Na nietekera. Eni. Riu hau wena ki? Hau tutakigana tukira turi andu atatu na milioni. Cia kuige. Ke? Ai twakiwete ni mundu kiria. We ndukambie kugua wana we. Milioni iwe mweri. Hau hena ngiri cia kuingi. Igere. Yes. Na hena cia tikitiri ngiji. Igere. Mwambe muriage icio turute wira. Hai. Hau na no atuhinyiriria. Ndugitoya mundu na kwa ni mundu magana. Ndurenda. Ndurenda. Wikirie muno.
Murethi. Wewe unajua ni utoleka ena guo. Ndio unajua ni utoleka nama. Buda. Oka oje. Ni jo nguo. Oka oje. Murethi na cia ni jo. Yule ngatia ndio kai. Wei, Mundu. Wakatiga njohire. Ngora nizo hili ni wanda atire kunywa njohi leo. Unyuite ki nicio unyuite? Tigoco. Kwaja urajira uhoro yetu. No ni ndonire Takwa gaiko. Na ile ndia kurora na gicicio gakuona ugithi nginya ukigwa gabarabara-ini. No tureka kumoku. Oh, musti kilometer. Onume. Ndaruma baba Edu. Waiko ni uro mutumia waku we. Sababu je atiriri. Mwagwo ni atigire kunungira maguru ma ngari. Murethi. Ni maitu ngweta mukaguo. Atiriri. Okay, ni mam. No nta ni thena rio we. Mitugo yo ndingikoya mundu inomo. Ndajeti warugamia niki? Kurugamia ngoya atiriri. Ati ngari no yaku. One ngeyo niguo igikena. Ndukimiye. Kana nduthiwite ndama ya moke muiye nigetha mwike ati. Turayo hamwe. Ndakwira ino ndigakunengera ngari. Yes, Ino ndugamikarire ino niguo ndakwirire. Ugure ngari yaku. Nyuma kuhura deal na ni arema. Nilikuwa kupiga deal na nimeshindwa. Ndakwira ugure ngari yaku roti. Ngari mwene liko. Ne deal liko ungihura wi muriu. Ngari ya black. Ngari jiro. Ni thiana ngari ria nene. Ino na ti ngari ino ne ngari. Karagurie thimu. Ino ndagurire Texas. Neka iraria ta mamu anyu. Tareka thimu iyo. Tia mami. La ono eke no thimu ya mami. Thimu iraria ta mamu anyu. We mami no athire na. Tareka thimu iyo. Asi ano. Murefia kenya thimu iyo. Thimu no ni nyamure. Ndukaguci. Tareka thimu. Yao. Wagure thimu riwe. Thimu iyo. No na saga mamu. Eno thimu tiri ya mamu anyu na murefi. Asa nkuhanana ihanane. Eno ni kuhanana. No tondu we ndukiraga ai. Ngukuonia deal. Eno ai. Ndio thimu tiri ya mamu anyu eno. Ahena cia ngugira ngari maguta. Murefi. Na thimu iyo. Rasta. Niko kuhurira. Ya mama. Oedwone. Atiriri dad. Tiga. Atiriri. We. Gari no akuna godo to mingeza para. Dona gari no. Tutige di musika odi okore ka ni mam dro gira. Ikira panoria. Ikira muroria. Ikira padiki. Sawa. Wakato di. Dadi. Neto. Ikira mono. Ana wikire. Murefi. Iyo thimu ni ya maitu we. Mucio cio na njia kwa kana niki. Kuna kita kutumira pia. Wallahi. Na mama yao ndaroya thimu. Ani kurekwera arengo. Kana athie gwake. Wa Edu ndukiwe thimu. Arenda uthie gwake. Choka rongo se. Siri. Niki? Joro ma thitima ine mundu yungihira ugigura kiureka. Atakiri yaku. Ingeithie. Trading. Ama ni ngonagira 18. Niki? No tu nehetie maitho no thikũ ici. No ungiona rugamite handra mya wi muharu. Neno no mwaki withwa hena kiro racora. Asa. Hena kiro racora. Ore gutugia we. Wehingio ni maku. Mako ni ngihinja. Ndakuona hege kiro racora. Ndakuona hena kiro racora. Ni sawa. Tare ngwire mwanake. No no gurekera mwikirire urekera ine. Fashion. Ici ni rathu iriku urekera mundu. Ndungata gwikira wega uhana ta mundu presentable. Ici ti cia thuri ta ciaku. Jamba ciari kare kuya kenjo ine njuire yaku ihana kihinga. Kiri yakwa. Ona yo bone nyoni. Mundu. Uthi yakwa. No igora anunga.
Ona gwithamba matumaĩ tunini ona ndukiyurithiria. Niki. Ndukiyurithiria kitiriri. Kwiraga atiriri. Ukiana gateyo kanini. Riu niki uracoya onda kuiya u. Tikuiya. Ndicaiya mundu ni. Ni to watheka to nona ndramenya henda kirenda gwika. No ngorirwo ni gikingi giki ndenda kuiya. Ni kwa kiri kuiya. Muharira wina guo fita kinya thaa icio iko mbeca cia njure ndrona. Na be hena kio uracoya. Ini fashion mse. No nakuyure akweja nderu. Koina mama anyuraire kinyuthi ungioro hera mundu wanyu. Ni undoraga gukona ndiri na mbia biu. Ukoragwo na kibita na ni kuiya uiyaga. Mbeca ciakwa cie bengi. Aha, ucio gutaithagia cie bengi. Gorie. Urecire maundu maria tikite rucini ru mahana atia? Maundu make. Ndari mete ya gibiriti. Ate? Aya. Mete ya gibiriti. Ngagwa kiugo nganya uku. Uko anaga uga atia we. Garia gacoka ngoya rangi wa iratu. Ngakunura nganungira. Ukanukira rangi wa iratu. Ngoya musuma. Musuma. Ngakia ngahuha ngeka ndogo yo. Ukonyo ndogo ya musuma. Ndacoka ndahingura rasta ciake. Oguo. Wasieka atia? Aterere ndaciruta gundega po. Nderamaka. Wakwa selector. Uracigate. Moga ni ugurukire. Egukorora ndakorora haha. Ndegitugu biu. Na ni gwitua. Ni. Ndacoka ndauma nja. No madrakoro mathakagira hakiri. Ndetahikithia. Ni. Mosia ni gutahika gwa biu. Ino Edu. Riu niki niki gwitua. Ndio kumene mai pa. Atina njira atiriri kai niki kiuru na Wa Edu ma ati atahikire angaki ni murwaru ndenda kumutwara thibitari nduneyugithia nditumutware ni ndamwira no biyo korwo murwaru riu ona tiga uguo mau ndeka ni sadu tiniki ni sadu ndena mange mokoiko mokoiko niko thama me guthama guku ndio kwiyodera we no bende ndiro ni uracheza wega ona nyiri mwira mwega ona nyu mutiri horu no tondu ni ndeka maundu ma mothe ndagutarira ri ndari uhoro wa ciari cihu ciari mundu ndikaigwa mundu akigwatia kanu tondu we no munua wareha he kana gutigire aca reke ngutigire aca ni go save hena kile uracoya na ndirakuona na reke ngwire vita thikũ cia mũcire bote ũgakua ona mbere yakwa na ndigũgwĩke ke ngwire nĩ ũrorahĩnjio nĩ makwa na tondũ nĩ bote vita ke ngwire mata mũrata waku ndaruta ngiri 20 cia ithandũkũ kotangĩkĩhe thaa ici thiĩ ngarĩage thiĩ ũkue mũgathika na ngũnia wakua rĩ ngira ngiri 20 rĩu nona ũrĩa ũkorwo wĩ mũru handũ wa ũndeithie ndĩ muoyo ũrenda kũndeithia ngĩkua akĩrĩ guo wega ĩkorwo wĩ mũndũ ũrateithĩka ũgũteithĩka atĩa ĩkorwo ũrateithĩka wĩ mũndũ gagũteithia wambata kũrĩa no ũndũ ũmwe bata nĩ ngarĩa ciaku ona ndĩ mũkuo angĩkorwo hingo ciothe vita ũikarĩte haha no gũcora ũkora ũgũthiĩ yakũ ũbuate no igua rĩu ũrenda kũmenya nginya kũrĩa ngũthiaga ũnjie wajigua wĩna meciria moru mũno ona ngũthiaga na gũkũ rĩu ngũthiĩ ũũ ndũgĩthiĩ na reke ngwĩre vita ndakwĩra ndagũcokerera andũ a rika rĩaku mena atumia na bamĩrĩ mĩciĩ andũ marathomithia ciana ona ningĩ rĩ na bamĩrĩ ĩcagi we nginya rĩu mami na baba na nirĩ oyo akĩrĩ bamĩrĩ ndũkĩhikie mamu wanyu ũkorwo ũyũ nĩ bamĩrĩ nĩngwĩciria etha mũtumia ũige nyũmba ũkoragwo na bamĩrĩ ciaku wĩtagio school fees tondũ ona matoi marĩ na maha taitũ nyingĩ tabote ndũracererwo nĩ kũrĩa ũrathiĩ itakiuma na ihenya vita ĩtikũrarũga maha ngũtare ngũkenie na ngũteithie garũrũka mũthuri one yes rĩu garũra hakiri ũguo wagarũra mwĩrĩ rĩ garũra hakiri nĩguo ngwĩka wĩcirie mũno anita onawe wĩcirie nitaga gwĩciria niĩ vita reke tondũ ndũkangwatie kwaga gwĩciria reke ndĩyohore na ũgarũrũke please wagĩa thĩna ũhũrĩre gwĩka mwana ahana atĩa nĩ Rĩu na mũkũrũ nĩ wamba kũngeithia wanjie kũnjũria ndeto cia mwana wakwa ehera ndikwenda mwana waciarirwo akĩgĩa magego rĩu nĩ makamburu maramera nĩ hĩndĩ wanjia kũmenya cia mwana aya by the way ndũmũthondekere baby shower njũke thondekere mwana baby shower mwana mũciare ndĩmũthondekere baby shower ĩni kaĩ baby shower cithondekagĩrwo nĩ kwa iguĩte athuri mathiaga baby shower tiga siasa thondeka baby shower thũke nĩ kwa iguĩte athuri ona athuri matagĩthiaga kuona ciana
Icio nĩ ndeto cia atumia. Nona Wa Edu aragũthũkia. Ngoka na kamera hũre mbica. Matu ndakora atiriri. Document ino kugwita haha. Tiga tuwe. Ndona ina document nyingĩ mũno karĩ Niriri. Kushi kama mũndũ ũrũme nĩ gwĩbanga. nĩguo no nginya wĩbange. Heta gwathi na indo ciaku ciothe wĩkuire tondũ ici nĩ ta indo ciothe ciakwa. Taito Nĩ andũ ikuire tondũ ona nĩ weka wega mũno wa gweta taito. Hena kĩndũ ngwendaga ũnjĩkĩre. Ndũkangombe mũheci bara. Ndingĩgomba. Taito ĩno rĩ. Mũgũnda ũyũ hena mũndũ ũranyereria mũgũnda ũyũ. Na ndĩrenda gwĩka search ya mũgũnda ũyũ nĩgetha ndĩũgũre. Rĩu bũrũri ũrĩa wĩikaire rĩu no nginya mũndũ anjie gwĩbanga. Ndĩrenda search. Ndĩrenda njĩkĩrwo search. Hena ga project ndĩrenda gwĩka mũgũnda-inĩ ũyũ. Ica kĩndeke ĩmwe search. Ici ingĩciĩkaga ihenya. Niĩ search wagĩra search rĩ. Ona nĩ harĩa wagweta ũhoro wa taito ndakĩmenya no nginya ngĩkwĩre. Wakĩrigwo wĩra ũrandutaga niĩ. Rĩu rĩ ngũkũne no copy. Niĩ wakĩrigwo thoma irĩngĩ. Ndagĩkire sociology. Sociology akĩrĩra gũsearch taito. Sociology nĩ ũrĩra nginya taito. Ĩni. Rĩu ũkũkĩndeithia hau. Nĩgetha rĩrĩ. Igĩrĩ. Ngiri ngoni. Namba githĩ to ĩrĩa. No ĩrĩa njikĩrĩ igĩrĩ. Koguo ingĩ ithatũ. Tondũ nyamũ ĩno no April mwena ona no nginya rĩhũrwo mũhũri. No blank gũkũ. Citienda gũikara nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Tondũ no kaunti ya Nairobi rĩ. No nginya kahũrwo mũhũri kandĩkwo mahũri rĩgĩkĩrwo April. Atikĩrĩ thĩna. Wanjĩre gũtĩka how long? Mathaa merĩ. Sawa sawa nĩgetha wĩra ũcio tũkĩũrute. No ndirauga atĩ nĩ ũmũthĩ. No mathaa merĩ. Ũcio no wa mathaa merĩ. Mathaa merĩ kana marĩ. Kuna wiki ĩrĩa ya maandĩ no mathaa merĩ. Mathaa merĩ ma mũthenya. Haya sawa. Sawa ndagũikĩria mbeca ciaku. Arabu uga atĩ mũheci. Rĩu rĩ. Ithuĩ twĩ thayũ. No ũretha gĩtĩ gĩa kũrega mwaki kana. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no nginya tũkĩgeria kũingĩra. Tũkĩrora ũrĩa tũgũteithania na andũ. Itarĩ ndũngĩhotwo. Kwanja ndaiguire Wanjikũ mũndũ mũkuhĩ. Andũ akuhĩ matiũĩ kũiya. Matingĩhota. Wanjikũ kũhĩtũka. Tũkũng'ang'ana. Ningĩ rĩu mawĩra maya mothe rĩ tuigaga Ngai twĩheaga Ngai maũndũ mangĩ. Nĩ okay wĩra wa kambĩini. Kana wakwa nĩ kinya rĩ. Nĩgũkwĩra ũguo. Nĩũkũhota kwaria na andũ. Ningĩ wĩna ĩyo ya sociology rĩ. Ũgũgĩka atĩ biũ. Icio kĩrĩ wĩra njĩkĩte niĩ. Sawa. Family no njega. Rĩu to gũikara ũguo tukietereire riu ni atia ino yaku ri ni gukuhurira thimu ngwira atiri mundu ndarike rike mikihaye ciako ngira ndwaye gukiguithia ndije no gure heka muhuko keho gekiragwo no kahinga haha iguru riu cikuaga riu ndotinge uri taru rona bacha no etambo no koi kianjikite ni riri ni ta ko de unique na bahasha utiro kofia ndwame ko hana muhunjia ani hatiki go njui ni waje kwa nyamu icio cigũkũ ri nĩgũthũkia mũno sawa we njĩkĩra ndutĩra wĩra ũcio aya sinjatia na thĩna thengiũ wajira wĩna project ya gake urenda kwĩ rescue mũgũnda ũyũ ri ndĩrenda kũgũra kũrĩa macinani kwĩna mathĩna maingĩ mũno ndĩrenda gũthondeka rescue center na tukorwo tukĩgeria gũtangĩkĩra ciana cia ndigwa tondũ kũrĩa gĩcagi kwĩna mathĩna maingĩ mũno Lehane tarĩ foundation. Ciana cia ndigwa arĩa disabled tondu kwĩna andũ matarakinywo nĩ mabataro kũrĩa macinani. Tayuma andũ arĩa kuhire mena hakiri ma. Mũno. Ndio rako. Ruwe mũndũ angĩagũthura. Nĩwe mũkiri. Nĩwe wete. Nĩtũkũgeria mũno. Thank you so much mũno. Ruwe no angenia mũno. Ko ni idea ĩrĩa wĩna. We gĩteithia. Ũguo rĩ. We wandeithia hau rĩ. Anyũkĩria tondu ndagũtũmĩra mbeca rĩ. Wĩka search haraka. Nigetha tumarĩhe ona korwo nĩ rũciũ project ĩyo yanji. Ona no ngũhe ira ũrũgamĩrĩre project ĩyo. Oi kaga mũno. Tondu ndihota mothe. Nĩ wĩra wa gũciarĩ wewe kũgũra thambĩrio ngari wega haha nĩ thambĩrio ciakwa. Nĩ ngũgera hwaĩ-inĩ. Na ũgĩthondeke ngari ũkũ bamba nĩ ĩroneka nĩ ĩrahũrwo mũno. Ehurire Wa Edu akire waku thimu yako agithii ku nayo kana ni murefi woya murefi ndangĩhutia kindu giakwa na ndukanarie cia murefi guku murefi ndari kindu giakwa angĩhutia ona ingĩiga kĩha ucio nĩ ithe Wa Edu wĩna manega ndureke wone ta mũgũrire ndutige wone no nye ndona ta murefi nona nũwe we ndũrĩ mũndũ mwega na nĩguo nyonaga wĩ mwega ndakũra nĩ ithe Wa Edu kaiga nĩ murefi okay no woya asa kĩhũre Wa Edu wĩigua kana nĩwe
Ida Wa Edu. Wangu na ndugamite haha. Hena taito ndanengerwo ni muheshimiwa haha ndari mwikire riri. Search. Ni horo ucio ngoya gwicira ngwikanga na ihenya na ihenya. Riu no andaire wega na mucikinya ndukirigite. Ni mihango. Ni mihango. Riu ri. Ni mihango. Mutumia wakwa ri. Maundu areka maundu fici. Itamenya niki. Kare ya mbere agituririo gukora akimaka. Riu ana akiriire ginya ndece ni kumutwara thibitari. Ndama we murwaru aca ndi murwaru. Mara ni atahika. Akoya kibiriti akaria. Akauga mucumani wanunga wega. Ndawa ya rangi wa iratu wanunga wega. Sa ucio ni kuragwo. We na yarago nu maundu bari kuraje kureya. Mitugo ira koretwo gikaitura ritu we na wiki muragwo na ko ni urehitiire andu aingi. No ko ni ndona tari kuragwo. Nduka kujambire mutumia. Ndakwira ure hana. Ndola kuja tanga ni muroge. Gibiriti akanina. Na miguu igana ona hanoko ndaranina. Riu mwaga gya gwakia mwaki riu ni arite yothe. Ni ndura makima ma gudia mai. Mai me hau atira ngioya kude no ngia ndimukudie. No agwa kore gibiriti na maki ona kaba hi. Na tukenagira na ciana ni ya cukari ndikaba mwana wa cukari mundu ana miguu ya gibiriti ri. Riu document no ane kenea tondu cio ndona agicigira ngari. Ici ni ciako ici cigana ici. Ndakora ko nguo ye. Ndiakwira no kuroraga ino niyo taitire ndirakwira. Ndamwikira search. Ana ngiroro riu hare. Manake ihinda ka. Ikatiriri. Tono ndroro na mihango mingi ri. Wethie. Ngiko guo kunjitikirie thie. No ni gukuhura thimu so ni kwenda uke mucii. Twari wone kana no ukimwaririe. Niguciria. Umenye kana niki. Ona nguria ndagitari ungithoreka ng'ombe hau ndimuje atiri. No meona ng'ombe no aremenya uria ugakora ni icumbite. Ndimurie hihi eko are miguu ya gibiriti tumenye niki thina iyo. Ndagitari wa ng'ombe we network ntoguthuka mutwe. Bora mundu mane ko yomereria. Ona yugo ari okuo. Tukwaranĩria. Kamaka no eke ururu go thimu yakwa niki arekana nayo. Kairetu. Ati kairetu. Oh ni princess. Kwa sababu jile letwa. Wa oyo ni Wa Edu. Tukisomeka. Na ile tu kenya Wa Edu tu ndio beta kairetu. Ndio mbia kaya kuri akira kata kairetu. Wamenya na kina ndahura na thimu ina kogo niguo mwitanaga. We niguo mwitanaga. Aca. Oyo mwitanaga tuiretu aha. Aca. Niwe ndirauga we kairetu nyina Wa Edu thiku ici we kairetu. Tareke gwire undu umwe. Tacokia thimu yakwa. Thimu yako. Tacokia thimu itana kwenja Wa Edu. Nitakunyoa. Thimu yako waje ati thimu jokie herimu yako ndenayo. Thimu yako yuma haha. We wauma nayo yaga. We katika guthaka na niwe. Kwani ndio thimu yako. Warega kurehe thimu ndugacoke guku niguo ndakwira. Ndirenda wanani. Ni thimu yako ndenayo thimu joete. Akona naga toko mrefu toko no ukire thimu yako. Wa Edu ndirenda matuhuhu. Iyo thimu iuke. Please ya kunegenia. Wa Edu ya kunegenera. Ndakwira ni ndino ya thimu yaku. Urore muruguo. No kono woire thimu yaku. Dino ya thimu. Kuno menye o. Othie githaka. Takira ati othie ku. Othie githaka-ini o ndehere tunyanya turia tunini ni tu ndirenda ni. Tunyanya twa kinyina Wa Edu. No na tunyanya turia tumeraga githaka-ini tunyanya tweho tunini. Tuhana kiria itagwo ndu itagwo atia. Tuhana tunyanya tunini tuhana kiria ndarathini. Good. Ndenda tuna ni ukumenya kuri ukuruta. Ndigo githije kula tugurago. Ndukagure utue. Na rehe thimu yakwa. Thimu yaku ni We thie ndaiga thimu yuke. Tindagia na ndiraria nawe ki. Kai. Makai kuwa thimu yakwa. Tabotige ona ndakenio ni riri. Aturenda ki? Tujaja. Ya nini ngo kana? Ego twatha muti. Nuna nyezo tuhana kadara thimu. Mo mwikareire. Ego gwitigira. Ndamurathiete tunyanya. Na witigana ni kana urege. Nije ndagia kurehe akimenya. Turara. Ona haro no acemanie nayo. Ndakwira. Kurehe no nginya ngire. No kire kirambo thimu yakwa yake. Ona niguo ndarigo. Yagicoka amenye mibango iyo angira na thimu yaku. Akumenya naki. Hata kinita kiu kwandika message turandikanira nao. We network. Basa wa Edu yako. Sawa, bana. Weka.
nĩ wĩra ũranjirie wa kũhũra kamera kana nĩkĩ? Gũkĩanjia. Waingĩũka kũhũra na thimũ. Akĩrĩ ũndũ ũmwe. Uga wĩna ũndũ ũngĩ kana wĩna agenda ĩngĩ, woka na ndeto cia atĩ nĩũrenda kuona mwana wakwa. Nĩ atĩ ũrenda? Itũrũrũka ciheane. Nĩkĩ ũrenda? Kothũire mwana waku. Ndĩgĩthũire rĩu ndĩmũrerete agakinya hau na ndũrũ wa muona nĩ hĩndĩ wamenya nĩ ndĩmũthũire. Rĩu nĩ ũru kũmenyera mwana hali yake. Ingĩgĩũka na ngiri. We Kitirithi wĩna ũndũ wĩnaguo ũtarenda kuga na ndiramenya nĩ ũrĩkũ. Ndũngiuma out of nowhere ũke kwaria ndeto cia mwana wakwa. Nĩ sawa ndagĩtiga. No ngũka. Ndiũke niĩ ndigũkũgiria. Ngũka. Ndakinya kwa Wa Edu. Thiĩ na wakinya ũmũgeithie. Sawa. Nisaidie na change. Sawa, asante. Cirarĩ ciana ithano na ndĩrakĩona tũrarĩhire ithathatũ. Kau kangĩ karatũmĩtwo nĩ Njaramba nĩ ũragĩkĩrire hau? Ngwĩciria anga nĩko karakĩrehe confusion. Sawa. Mas. Jambo Kenya. No ramatungatĩra. Yani mũrebi nginya thaa ici wĩ mũrebi? Nĩ cravings cia mwana. Nĩ ũrathũkia maica maku. Mathũkire tene, ona ũkwenda gũkũria tene. Nĩ na bata na ũthũki maku ngoni. Wĩna mĩaka igana mũrebi? Wĩna mĩaka igana? Ingĩaga tũkũmi tũtatũ. Wĩna no aingatira mũtumia? Agĩkua. Nĩ kũgua kwĩra kana nĩ kũmũingata mũingatire? Ndamũingatire agĩkua. Rĩu thaa ici wagĩgũkorwo kũnene mũno. Tarĩ andũ a rika rĩaku meni? Very nice. Very nice. Tege gwĩre mweci. Nona mam agenia mũno. Tondũ wa rĩrĩ ma cravings. Ndaigua atĩ nyonire ndarenda kuona thimũ. Nĩkĩo ona ndinyuĩte nĩ thĩna. Cravings ya mamu wanyu tigana nacio. Nĩ thimũ ya maica maku nĩ mwagĩ gũthondeka. Thimũ yake njire ndendia. Rĩu andĩra tondũ arona kĩndũ agatahĩka. Ndakwĩrire ũtigane na njohi, ũke tũikare thĩ tũmenye ũrĩa gũgũteithĩka. Okorwo nĩ wĩra, wandĩkithio wĩra, ũmenye harĩa ũrona kĩndũ. Rĩu we thaa ciothe ndirĩ ndakuona mũrebi ũtarĩ mũrebi. Ndirĩ ndakuona ũtarĩ mũrebi. Hingo ciothe ũkorwo wĩ mũrebi. Tigwenda mũheci. Mbarehe merĩ. Nĩ ũraikara maica moru mũno. Agĩkorwo raiya nginya thimũ ya mamu wanyu rĩ, nĩ oĩ ũguo? Tikũiya nĩ atarenda kũmĩona. Rĩu ona ndĩrahoya Ngai ndakende kuona TV icio nĩ wiki igĩrĩ gũkorwo ndĩtua hatarĩ okwarĩrĩria. Reke ngwĩre ũgũthũkia maica maku ũru mũno ũndũ ũtakahota kũmathondeka. Nĩguo. Ndirĩ na merĩ. Na merĩ kura ndigĩkũnengera. Na nĩngwaria na mama wanyu tuma na mama wanyu. Rĩu ta rĩu project ndĩ nayo hau nĩho ngĩrathiĩ kũruta wĩra. Ũhoro ũcio waku ndikwendania. Nĩngoka rũciũ. Sasa. Mweci ndiga kĩndũ. Mweci. No nginya ndakwĩrire wambe wĩcirie ũrĩa ũgũikara na maica maku. Thiĩ. Anda. Mwana agũteithie mweci. Na ngari ĩyo ĩthiĩ ĩgwe njuge bore. Ambia mimi nini? Mweci gwakwa mũciĩ ni. Ndiye kujua. Takunywa. No. Waithĩ nĩacoka. Aha, mama yao. Yezaya. Sasa. Karibu. Akona nĩ Kitirithi. Nĩkĩo. Amenya ta ndĩtwĩ gũkũ. Ĩguo ndarigwo ta maka. We. Watũma ndĩrehe. Ĩtiguo. Ndinde hangĩ kũhũrĩra mathimũ na ndũkuoya. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ ngũri. Ndiru mũkinyĩti. Tambo twarĩirie ũhoro wa rĩrĩ. Makumenya atĩ wĩna nda. Temekũmenya atĩ ndĩna nda. Nĩ ndĩrathire na ndirekwo measurement. Test ureta test. Ũndũ ũmwe gũthimwo kĩrĩkũ measure. Ndiramĩcũgũ. Na ndĩrandĩkĩrwo harĩa pregnancy. Ndĩna document iyo rĩu. Nyũroire. Nota gũkĩnjĩrĩte. Nĩ origi. Eni. Aũratha kana mama yao. Kwendagia kũhĩga. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ. Nĩ mweri by mweri. Nĩ ndĩrĩthiaga ngĩkĩraga makuo. Kathera nene ho mweri. Yes. Na ndũgetĩkĩre kũhutahutio atĩ reke tuone mwana. No. Wetu nda. Kũmuna guoko. Ona tiga ũguo.
Igiti muthuri wakwa akiri mwana wake. Ni mtoto yake ni mungejuria. Gutire. Client ni akwenda gutumirwo pizza. Ni gutumutumia undu ria wiho ni riri ndiru no rathakwa atiriri. Ndakorwo ndero uyu we ni wanjira ni turaheo down payment ya milioni eno imwe. Andu aitu Milioni ndina ngiri magana meri. Niguo ngumwiraga mundu 250 nake ari matano. Nona milioni ino imwe na niguo ndakorwo ndero uyu. Milioni imwe ndina ngiri cia kwichi ikengeici nawe ikengeici ndirame hau ni wala tuhinyiririe tuongerere ngorie we nurathiete ko nurameshirwo why you meshad we nurameshirwo aha we ni urite miti ya gibiriti mundu akauga yes kana no ni urite miti konga client ni urite miti ya gibiriti asa ni urite asa ni unyuite ndogo ya kadu asa ni unyuite no nyue we ni kwenda gukorwo ni we uroeka ndiru yo asa we ni kwenda gukorwo ni ukugia mwana ucio asa we ni kwenda kugia mwana ucio gitigana inani jipange ndiru customer uyu uri umenye ni maundu mamwe mothe ni hota gwitua ni gwitu ni ndirakua ndeo ni gutinda ngistress kanyumba muthuru wako ni ngumuhe pressure na ciana ciakwa koguo mbeca iria nyingi ni ciao ndio bisa mo gutumatia tondu ndukiri na thimu eno ite wedu no na thimu yako ki akinya thimu yake aha ni kuiya kuiya ai ara kaya gituire tuiya hindi ria turaiya ndari kwa kile kiraboa muno ni ate ka document ka udira kahurire screenshot ate makeke kethimu-ini ni uguo ni twathia ndiru ya haragana ni wathukia wira o riri irathie kuhia ithe wa Edu akiona mbica iyo akimionete already ndami wathukia wira uguo ni amionete hatire wira hau tauma idecirie niguo kuina mei tauma idecirie menye uria gwika na ithe wa Edu tondu eno ucio ni kuraga na beti kumuradi ko tutari turari apia taumai ni tora ni guthiaga ri rekenya be nyumaga akitiriri niona utegitwara ni uguo taumai ndecirie tondu ithe wa Edu guku we ni ukumenya ndi we ndungithukiria ndiru na nduri kindu uheaga no stress na we ukigeria kurura icio bisa we Murevi niki ureka ta ndikagio niki ni ndona tiriri handure na mathina ma ati agama mine auga ni ariyo ni ndiye kandu ni wiyete kindu kia mamu wanyu tikuya ni thimu yake uratwara ku Murevi thimu ni njigite na fomu urendia thimu urathi uranyua ndona kindu kuona kindu ati ana kindu akaremwo nikio akauga tiriri ndarakira riu aremwo ni thimu ndirahoya Ngai aremwo giheti giake nguoni kana TV nyambe ikare wiki arakwirire ndarenda thimu yake na ndugatue ni ndiramenya uria kurathi kakurathi atia ndiramenya bumitu aya kuheo mwana na ora ndiramakiniete ucio mwana ai mamitu ni uramenya uria uraiga kana ni njohi okay rakura kuheo mwana mamu wanyu kuheo mwana mundu uraremirwo ni kurera aramurehera kana mwana wake gwiciarira mwana wake acia ruonde wati mwana ucio arijitaga mama kana arijitaga baba kana my brother mamire babiro ni akonire ni uramenya uria uraiga we tauma tuinuke ndirauma tuthie ni ngukugurira cai we no kwaja nduramenya nu we ni ndingĩyũmia na mahundi na mbeca cia nyama nyingi riu ni ndi mahu no kajaire thiĩ kana ndĩite tutigithie tuthie nguhe cai uke wĩite wĩ mũhũnu ndũngĩkua wĩ mũhũtu ngunyite tauma tuthie ndiragũtiga haha ukira tuthie ndagũtiga amuka na nĩ tuthie ĩno nyoka uma ugutura ucambithagia ciari aku na gũkũbara tuthie kuga
Sasa tuzi. Tifagira sikunywa. Kuhuna. Siri murugi wa bwa muhuni. Rĩu mwanake agateithĩka atĩa ma? Ona ndithĩrĩtie makwa.